Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura ĩtũngĩtie mũingĩ hathara nene mwena wa Gatanga andũ 12,000 makĩgũmĩrwo nĩ ũgwati wa mũiyũro wa maĩ na matuĩka. Nyũmba ciakwa nĩ ciagũire igĩrĩ na rĩa mwania na ngĩũragangĩrwo indo. Ndemu ĩ igũrũ wa gwakwa nayo ĩkiuna ĩkĩnguĩra irio ciakwa ciothe, mbembe irarĩ nginya miru. Mũiyũro nĩ ũratũkorire, nyũmba iragwa, iratumba, imwe ngũkũ irakua. Ona nĩ bahati nĩ gũthara ndatharire ciana, nĩ gũthara ndatharire ciana ndaigua yakeka Mwania Mbogo harĩa mũrĩmo. Mũthĩ wa ira na ũmũthĩ mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu akoretwo mĩhang'o-inĩ ya gũtuga aya othe na irio kuma kũrĩ President William Ruto, mĩhang'o ĩrĩa ĩhũrĩtwo njeki nĩ mũmbunge Betty Maina ũrĩa nake ũramahe mĩrĩngĩti. Tũtũraga tũhoyagĩra mbura na mbura nĩ yurĩte. Kũrĩa gũgũthũka nĩ tũgũthondeka, mĩciĩ ĩrĩa ĩkũmomoka nĩ tũgwaka, mabarabara marĩa megũthũka nĩ tũkũmaka, na kwoguo na ndigĩrĩre andũ tondũ mbura nĩ yacenia andũ macoke mĩgũnda-inĩ marore mĩgũnda yao nĩgetha mone indo cia kũrĩa. Chakula iko hapa ya kutosha kwa wale ambao wako hapa. Atongoria aya maugĩte nĩmegũtigĩrĩra imwe cia tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari mwena ũyũ ta ũtambia wa maĩ ma kũrĩma nĩciarĩka nĩguo mũingĩ warĩma ũkahota kwĩhũnia na kũhũnia bũrũri. Ribotera Inooro TV kuma Gatanga kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.